thini wa Jeta TV wa ruriri na nitugikorwo tugigwira ati tabarira ya moto utongoria ni gukorwo igicokereria no ko hinderiri tugukorwo tugithie mukwa imwe thini wa studio cia Jeta TV ngirikanie tukorwo tugithie matura matiganite county iria ciaragio ruthiomi ruru kwa hinderia mieri 10 oguo no kwa hinderiri tulikoragwo tugiuka studio twakurehera atongoria aria urakorirwo gicagura na aria utanakorwo kura igikinya thini wa ithurano nini cia amurani aria makorwo magicemania thini wa mweri wa 8 tariki 8 marito ni Martin Kimondo gakunyita ugeni thini wa tabarira ya muthenya wa muthi na ndire nyika turikoragwo na muthuri uri haha witagwo Simon Ben geithia ndo Simon muthikiriria wa Jeta FM na mwiroreri wa Jeta TV muthenya wa muthi twi guku thini wa TV ino ya Jeta na niturakuria we urathikiriria na we uratwirorera wihotore wega ni tondu riu ni hindi siasa ciakanite gwakana na undu wa gitumi kiu ndukae kuma ha mitambo-ini njitagwo Simon Ben ngoragwo tabarira-ini ino ya moto wa utongoria ni gatha nyingi muno na tuthi na mbere na gukumenyithia uria maundu mahana thiini wa studio cia Jeta TV twina ageni matiganite na ngiambiriria haha twina mundu gwitwo Ndindi Nyoro uhoro waku we tondu nturiganitio muriganio ritha ni kwega karibu sana thiini wa Jeta TV twina muheshimiwa Kimani wa Ngonjiri kuma kuria mwena wa Bahati Ndindi Nyoro ni muheshimiwa mutarajiwa kuma kuria mwena wa Kiharu constituency county ya Murang'a muheshimiwa Kimani Ngonjiri kuma kuria mwena wa Bahati county ya Naikuru ni umwe atongoria aria marakorirwo magitoria bara ya nominations twina muheshimiwa Jane Kihara kuma kuria mwena wa Naivasha muheshimiwa wa tene na muheshimiwa wa ihinda riri kuria mwena wa Naivasha ndumwe na Dr. Stanley Karanja arethaga giti kuria mwena wa Nakuru Town East no danakorwo agikiona giti kia nominations no ario kuire feine na tigiti wa kiama kana wa independent ndumwe na muheshimiwa George Nyaja Architect na kirigo ku thiini wa Jeta TV aretha giti kuria county ya Kiambu na tigiti wa kiama kia kana tigiti wa independent na ni tu wikro na hwaini wa umuthi tobe tumehekanya makoro makimugeithia tobiriria na Ndindi Nyoro tuthiete uguo na nigetha tuigue uria maundu magikaire karibu asante mwiroreri wa Jeta TV ni ngwenda gukunyita ugeni ukinyitanira na ithui hwaini wa umuthi ni njitagwo Ndindi Nyoro ndi muhuri wa biashara na ndi mwana siasa na ni ngucokeria andu a Kiharu ngatho muno ni ndu wa gitio kiria marahire gukorwo magithurana kura nyingi muno githurano kiria kirariko kia Jubilee niguo ngorwo ngirurikia bendera ya Jubilee giti-ini kia ubunge wa Kiharu thank you muno ona tukinyorokia Kiharu na tukinyorokia tabarira ino ya muthenya wa umuthi karibuni sana niguo tunyitanire Egino karibu sana ndanagwita na muheshimiwa Kimani wa Ngonjiri ndanagwita na muheshimiwa George Nyaja ndumwe na Dr. Stanley karibu sana muheshimiwa geithia aikaria Bahati thank you muno aikaria Bahati na thikiriria Jeta ni njue ni ngoretwo rigite kuonekana muno na ni wende shabiki wa Jeta muno na muno muka goka tukanyitanira na mwega maingi no ni undu wa heka irari ku irari nyingi muno makeria tio rwa ithe rugo Kimondo theka oro akoya kura ndenda gukwira we ucemania mundu etagwo Anjiko mwari nginya kwekira we ndukona ri undu wa mathako na tandu mutu atakagiriria ni ukageria kuhoya ka MCA rimwe wona aokaga ni aritu muno no ningi urutete wira mwega raia no Anjiko na problem ekota gucokia na ni ngatho muno makiria no mamenye atiriri riu ni hingo siasa cia siasa itira nomination is something nothing riu ni hingo siasa to ni hingo tu siasa Kenya cia national cia kung'eng'ana na andu amaretwo NASA na ithuĩ riu timu ni igiri na nikio ngohoya andu ari othe mararuga makinya maruga independent no the request othe tukorwo twi timu imwe turorete riu haria he mweshimua witu Uhuru Mugathe Uhuru wa Kenyatta riu ni turi turorie haroha hagugo to no tukurorie haro no icinge cia muciiri ni tobe tutigana tukorwa pole cia muci no utore cia ki ciaja tukuhutie horo cio ideltari kana muheshimiwa Jane karibu litaria mbere thiini wa Jeta TV na tugaikonyita ugeni muno litaria mbere gukorwo ri thiini wa Jeta TV haria yothe gwiciria no tari wakorwo thiini no ni wikoragwo thiini wa mohoro karibu sana ikaria na Naivasha andu ana Naivasha ni ngumageithia muno na ngeithia wendo ndimwendete muno ni undu wa kunjokia wira mukanyandika mugacoka mukahe rutha ngahuruka miaka 10 mugacoka mukona aganoni mwega ningucokia ngatho ni muraheire kura nyingi muno ni mwiturari aingi na no ni nyiki ndirari mutumia
na kiu ni gitio kinene jamba icio tucigite thi ni kuga ati kuri undu ndaneka ngahutia mioyo yanyu mwaikara mukadirikana na mukajokia wira gaitwa murathime na mweke wega na toguo muheshimiwa auga wira ni hindi wa mbiriria na ni tukuruta otoria twanaruta. Thank na karibu thiini wa Njata TV ona haha noe mutumia uri wika uguo ni kuga ni ukoretwo kingethanira na arome kundu na kundu. Karibu sana doctor. Thank you muno mwirori na muthikiriria wa Njata FM na mwirori wa Njata TV. Ni hwaini mwega umuthi na kwanja gucokia ngatho nyingi muno ona kwi andu a mwatu utongoria Njata TV muthite munyitiriire ruriri wega muno na andu mathite makiroraga na makihota kumenyera guragithi na mbere. Dr. Stanley Karate ni arwamite giti kuria kia ubunge Nakuru Town East na nigwenda gucokeria andu a Nakuru Town East Nakuru County ona bururi mugima ni undu akanya kau na kuria iria mareyumiririe marahe tondu kurari na maundu maingi mari kuo no macio ri o enyewe andu a Nakuru ni moe maria mari kuo na tutigugitigirwo hau tuguthi tuthiete na mbere nigetha tuone tungiteithania thiini wa utongoria wa Nakuru Town East tuone tungiteithanitie ona thiini wa utongoria wa bururi na ndakena muno mwatu wa utongoria ukorona wa mheshimiwa Kimani Ngunjiri, a veteran politician, mundu uri utigarite wa rika riake thiini wa bururi uyu unginyitira ruriri rwa Gikuyu. O thengio muno mwatu wa utongoria ukorwo tuna mheshimiwa Kimani Ngunjiri, a veteran politician, tondu ngiona aingira maringiri na Jubilee Party wene kumona ni Ndindi Nyoro no riu ri no akiona ni mundu ni mwana na ithe na ni undu mwega nigetha magithi agikochagwo wega na mheshimiwa na nyina yuko na Jubilee koguo atigara thiini wa bururi uyu ni Nakuru yatigwo na andu aria manginyitira ruriri twina mutumia uri ukunyitira ruriri mwega muno Jane Kihara twina mheshimiwa Kimani Ngunjiri kuria kungi ni Murang'a ni murona riu imwana ni hindi cia ikinya na matikina maithe ku riu no andu a Nakuru ni makunyitira ruriri na ni ndakena muno ni andu a Nakuru kwirutira na uria kuragithia na mbere na ni moi na ndiri oho irebe-ini nginya tariki icio 8 mweri wa kanana na ndenda gucokeria mheshimiwa Kimani Ngunjiri ni undu waritana ati nginya independent candidate ithuothe tukorwo tukinyitanira tukorwo tugiciria kioneki gia bururi uyu ri vision ya bururi uyu ri ithuothe tuguthia atia uhoro wa githurano uria kirariri ni githurano kiu ndirauga irari moko ona teneri ni twekaga moko after weka main exam koguo nomination irari moko riu main exam ri ni tariki 8 mweri wa kanana na twathi tuthiete uguo na tunyitanira na reke njuge ona tuthiete muno thiini wa NASA na thiini wa Jubilee atongoria aria magukararia independent wing okorwo makihitiria muno na riu muthe ni ndaigua mheshimiwa Kalonzo akiuga andu acio matikona kioneki dinenda tutingicokanĩirie ndi muiguire nina ndakena muno mheshimiwa Kimani Ngunjiri kuga nginya aria independent nani andu aria maguteithia nginya kindu gitagwo voter apathy ndikanakorwo kuo tondu na thiini ukirora thiini wa githurano o mundu uria urithite independent kana uria wiha thiini wa campaigns yake akora gitumira ciringi yake akihoera our president kura no cio ni horo munene muno warora nginya namba iria ciriho twagire gukorwo tumanyicite ningirugama na Nakuru Town East the independent nguthi na mbere hakwa na handu a Nakuru tonera tuguteithania his excellency na tonera tugukorwo tukinyita gite kiu ni ngatho nyingi muno tukwamba uthi kuri mheshimiwa George Nyanja nigetha nake akorwo gitugeithia no ndiraigua Ndindi Nyoro akihuhia na hinya muno ni kuga ni araregana no horo ucio ati na thina ni gutaro ni ithe na nyina tukakire ati na thina yake makumutara mheshimiwa Nyanja karibu sana wambe reke ijoe kanyagaka wambe rengeithie eroreri a Njata TV watu wotongoria wa utongoria na njuge andu a Kiambu County uyu ni mwana wanyu uria mwiciarire George Nyanja ndirarurira giti gia senator na nie ni ngwenda kunyitanira na aria maria macio marahitukire turiganirwo nimo hinya witu reke turore uhoro wa mweri 8 mweri wa 8 mwaka uyu tugicariria mheshimiwa rais Uhuru Muigai Kenyatta kana tu independent kana tu Jubilee kana na ciama icio ingi ndona ni araciita rucio ni agathie kuria Bomas one delegate cia Jubilee acoke athie Kasarani
one delegate cia KANU koguo ni ngenda kunyitana na kigo kia gwetwo na muthamaki wa kuria Naikuru Kimani Wangũnji reke bara itu etige gukorwo ni andu aya turari nao na ndikwenda kwaria uhoro wa githurano kiu kirathirire tondu korwo kirari kiega na uigiririku nie ni ngiraiganire na turaingi muno na no njuge reke tuheo gitio nigetha kumira gwitu kuona kwina baita nene muno tondu competition iyo nigatuma andu othe aria registered voters moimire no kugirwo ni acio maragirwo ona bata wa gukiumira na uria megwendaga ndanathie ona ndari githurano-ini riu hau tukona reke andu matuike athamaki na maramie tombo mone uguo muthuri ucio oiga ithuothe tunyitane turiganirwo ni our differences focus itu ikorwo ya His Excellency the President na tumenye hari andu maramuhita koguo nie ni nguria the entire Jubilee aria marathurirwo aria maroka rita ria keri tondu njokio ni ikagira na kiama na tigiti wa independent hau ni hohorori na tukorwo muthuri uyu athikiririo na athikiririo wega biu uhoro ni ati voter apathy no irehe thina munene muno na mheshimiwa witu rais uyu tutingenda ikorwo kuria andu mamwendete muno tukwambiriria na uhoro wa voter apathy mundu witu Simon Bell yes na uhoro ria danoti ni ati twina atongoria miaho iri aria ndona tiga kugani aria magwite aria ndona ni marahinyiriria na gukorwo makiuga thiini wa githurano gitirari kiega kuringana na ndakorwo ngiigwa makiuga aria marathurirwo ndinaigwa mundu rauga kirari kiuru na gwiciria tukwambiriria hau kana githurano no kirari kiega kienini kia Jubilee tondu yothe ni atongoria Jubilee tukiambiriria na mheshimiwa Jane Kihara kuria mwena wa Naivasha githurano kirahanaga atia ni rona Jubilee teramuheire gitio 250 maria mwarihire reke njuge ndiwe kana ithurano irahanaine kuria kungi no ni kuria ndirari githurano gitu kingiathukire ko ni twathuranire kiria kiari kia Juma kiria gia Kanjiru kini twarikitie kumenya kuria kura ciarutĩirwo kuria ciamakeirwo ciaire kamakwo na ngwiciria nikio president witu amenyire kuri undu muhitanu akiuga kirugamio undu uria wari wa bata ningi ni kubanga githurano kingi very quickly tondu riu kiria giokire kiri kirangire na gwitu no nyende kuga no ikorwo hihi ndiari 100% but ni githurano kiari kiega muno kuringana na nomination iria ni ndanathie nomination yakuhiriirie iro gwitu Naivasha niria twekire tu yari yananga iyo nao ni yekitwo na kaundu kari na kabango ona giki ni kiari kiega nikio ndirarigwo andu a mararuga ri cigacoka ciumeku makiuga ni marathi independent ni magutwira tondu eri ao mari haha na aya marugamiriire andu ingi aria mangiakorwo agui tondu no korwo kwao ona mundu wito Dr. Stanley no akore mwana wa Naikuru town east na wekire mwana wa Naivasha muri county imwe tuthi kuri mheshimiwa Kimani Wangũnji hihi githurano giki kirari kiega county ya Naikuru na muno makiria gicigo kia Bahati na ndugakiuge kirakiri kiega tondu we ni urakorirwo kiringa karurigi ugire nginya uri kana ringa karurigi kanjuge atiriri kiuria kiuraturia ni kiuria giceke muno na ni kiuria gikwa na mundu na lot of wisdom tondu to Wangũnji ni ugari ikuru gwethe kurahanaine that's the fact kuru kuma gutirari kwega have to accept that ni ndi mutongoria na no makangari ule kwana kuru kuma gutirari kwega kurari kuru otogo Wangũnji ni ugari kone twathurirwo kone githurano twathire tariki 21 muthenya wari wa Friday ithuothe onani ndari mucorere kuinuka okura andu mathondekete kuma kuria printing ireko magathondeka kuma ka print maratathi macio magacoka makauma kuu ningi magetha ange no magetha rori ta kwaje ni kuma mai mahiu ni kucirutagirwo rori ni thiini mabuku mau naki kwari mitugo yari micamu muno no ni ngwenda kwira andu ana hiyo nduma toy that I stood very firm na ngiuka na ngihota kwaria ukupi muno na ngeria kunyita munene muno tumwira akorwo kwingero ikugerwo ni andu na moragane ni githurano giki tandu kura wenda tuthii wega ni printwo irangirwo ni security irehwo nginya constituency cienangire aspirants manengerwo moe kura icio ciothe
na andu ara marahuranira iti itwaro polling station o kundu kuma niguo ikikira wega na gugithuaga muno makiria. But I want to say there are some areas he confusion ino yukite ya kundu gwaikagio ni andu na ibade na gucokera. You see, he confusion yukite ta andu, the first statement ya munene ugugate andu maikie kula na kibade ni ana hile confusion ta andu wariri andu makitafusiri na njira tofauti ta andu kibade ri nikio gikagia kura ona general election no re ure andu matianyitire wega gutablisha atiriri ni aria maroete kana mataroete kana ni register 2013 orojo no a lot of confusion in between. They were doing interpret it differently and arrange differently. Let me say that the other kugogo na no nyere kwa rihoro amatadu ni njui wira akora digareti da ruta no guthi kwa mwathani na ngathi direct ndodo wacu cia kuria jaragia kindu kimahitia teo kana muroti no ani ne ndotaga ngai ndaragia na roti iki ona ni ngai ni aragia nani akanjira jari horo wa ma andu hariri kuri andu mathondekire wara ni ma. Although we can say it's a small percent, no one could mother the Kiwana, come go get a Kirioko na ibade. Munanaka na Kunaka and another in Ola and Nagotado Ule. She anagio at a Kura Wakwada in 70,000 2013. Dakinya 2017, the Diana do Grimron with Tatumara State, Anakan and Yudi. So there was too much pressure. Haliana kaya youth melongweta to 30,000 mahore kura. So the confusion here only me I can see it was there. So igara kugate lele kapasenti kanini olea maitoga hahari. Me I would not like we fight with independent. I would not like to do that. Tadu kurudo mwadawgile nini niko ya tuogerwa tunawe diugate lele netosho okay independent but hoping the dog and you get there. Gachoka na several because heka dona ga hali ya bere gona te hali ya bereli to ekero nyu bemwe na dele dilisha no murango wiki mudo mwangeli na chabia to ikidia tia kazi no gukwa toge kwa idwo konda ugagatele ni odo akosa guard kura cia president kure ko mudo oke nigitagwa birika na uhuru nigitagwa dhaburia na uhuru nigetha tuone kura cia president nyingi. I think no do hado how kuhingiririo ri ni haratumire hakoro he na andu engi meciria ma independent na it's a big number ni nyonete kuma last week kuma igota ithatu line ya independent gamaka so ura tungiuga ri wajiko no shaguraga mundu na to wajiko no shaguraga mundu ri jeni ashaguri ona jeni atana shaguro ni ne do ina garaje ni dai gwado maikwe bayekwenda na ndije wana ivacha but I've been hearing ko gira udedo makigate isi waji kwa kearia ni no nyende ki no nyende jeni ni no nyende jeni inyona gira jeni ai jeni dai gwado tabarekate tabarakwenda you see neke hena getomi nyoroga magala rolele noroga magala mego da adwa ina ivacha maudu maingi kaigwa makearia so igugate riri kuria kwena kaundu gatari kegari reka tutikaru na independent tadunie gwa kwari I have no worry. Turali adu anana li adu mugwaja matina kinya kura ndu bia cia kwa mari adu mugwaja koguo na mokali I have no problem koguo ri kumwe na kumwe there are some areas ikoretwo cina hinchi na ikoguo ciria president ni areta adu ara maraguire I think tomorrow ne kuona adu acio rucio na ni wega ni twarite ni ahoreria andu ngoro ciao tadu ri the end of the day haru atwena yona nene ya eke nele ya emwe no la leu mweno ogwitu leu ule ito na jeni na ke tugiharana ri tukorwo atwena groups no eno aja tukorwo atwena groups mheshimiwa tobeto thi kuri mheshimiwa Ndindi Nyoro nake kuma kuri mwena wa Kiharu nigetha twire ko kithurano kirahana gatia na ndona ringi we ndukoretwo gitikania ati andu aria mari mwena wa independent ni makorwo makirehera president kura muno gitumine kiriko urona matingirehera president kura mundu gwito Ndindi wa mbere ni kwamba gucokia kiuria giaku njuge uhoro wa kura kana irari njega kana uria irakiri na ngiaria wa gwitu Kiharu ni ati kura ciahurirwo na andu magikia kura na hwaini mundu wothe muikia kura ni amenyete ati kura ni ciikio na njira ya kihoto
na waragania no nĩ ngwenda ningĩona gũgĩcorrect kana ngĩaria mĩario yakwa ĩrahusikana na ũhoro ũcio wa independent candidates nĩ ngoretwo ngĩhoya kura Kĩharũ na nĩ ngoretwo ndĩ ground Kĩharũ to kahinda gaka gwetha kura mĩeri 3 nĩ ndĩrarĩ kuo nginya kabere na mbona kĩmondo kaũndũ kamwe ngwenda gũkwĩra kama nĩ ũũ niĩ ndĩ Nyoro kana mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ kĩa ũmbunge thĩinĩ wa Mount Kenya region kana stronghold cia Jubilee kana ona gĩtĩ kĩa governor kana gĩa senator kana kĩa MCA reke ngwĩre ũndũ ũrĩa ũtũnyitithanagia kana kĩrĩa gĩtagwo common denominator na gĩthũngũ nĩ ũhoro wa wendo ũrĩa andũ a Mount Kenya region marĩ igũrũ rĩa Uhuru wa Kenyatta na nĩ ngwenda gũkwĩra ũhoro wa ma nĩ ũũ atĩ tarĩu ngĩrora voter turnout kũndũ kũrĩa ona cirahũrirwo wega ta gwitũ voter turnout irarĩ kĩndũ gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 gũthiĩ gĩcunjĩ kĩa 56 harĩ 100 na njuge ona ũngĩrora ũcoke ũringithanie na gĩthurano kĩnene ũkoraga kũndũ kũu voter turnout kana andũ arĩa meyumagĩria makoragwo harĩ gĩcunjĩ kĩa 90 kĩndũ na 8 harĩ 100 nĩ kuonania ũngĩringithania wendo wa Uhuru wa Kenyatta kuri yani wendo ũrĩa andũ menaguo wa Uhuru wa Kenyatta na ithuothe tũretha itĩ nginya tũturanĩirwo nĩ ngwenda gũkwĩra ũũ atĩ gũtirĩ mũndũ ona niĩ ndingĩũka haha nyanjie kwĩihũria njuge no thiĩ kũhoera Uhuru wa Kenyatta kura kũrĩa gwitũ Kĩharũ tondũ ona andũ arĩa makahe kura ingĩ makahe tondũ maranengera thiĩ ngasupport Uhuru wa Kenyatta kũrĩa Boke Uhuru wa Kenyatta no nĩ ngũkĩenda gũkiuga nĩkĩo tũrarĩ na gĩthurano gitũ mini gĩa gũka gũtua cira nĩguo na tũgĩtuĩkaga cira mũndũ ũrĩa kũrũgamĩrĩra Kĩharũ na ũrĩa kũrũgamĩrĩra Naivasha nĩguo ningĩ maitho maitũ rĩu tũrorererie hagwethera Uhuru wa Kenyatta no mũndũ wothe ũngĩũka handũ TV-inĩ auge no wethere Uhuru wa Kenyatta kura Mũrang'a nĩ kwenda gũkwĩra o itagũbucia ritho andũ othe a Mũrang'a andũ othe a Nyĩrĩ andũ othe a Naikuru gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ 100 almost 100 harĩ 100 itua nĩ matuĩte nĩ Uhuru wa Kenyatta makahe kura na koguo ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ reke twarie ma nĩguo twĩre andũ arĩa maratũthikĩrĩria ũhoro wa ma atĩ ithuĩ kaba twĩyarie na nĩ tũreyaririe hĩndĩ ĩno tũrarĩ na nomination nĩguo andũ matũhe kura na matũtuithanie cira ningĩ no ngĩrora na njĩra ya kĩwatho ũrĩ gũthurwo na njĩra ya independent candidate kũrĩ na mĩhĩnga mĩingĩ mũno mũndũ ũrĩa tarĩu ithuĩ tũrathurwo mwena wa Jubilee nĩ ũkoretwo ũkĩona wathani wa Uhuru ũkoretwo ũhũthĩte mũno nĩ tondũ tũrarĩ na tyranny of numbers kũrĩa bunge na wako nĩ maũndũ marĩa arenda mahĩtũkio marakoretwo makĩhĩtũkio na njĩra ya raithi mũno no twagĩa na ũhoro wa gũtukania mũndũ athurwo independent umenye ndari na handũ arakorwo kana accountable harĩ kĩama kĩa Jubilee na koguo nĩguo wathani wa Uhuru wa Kenyatta ũkorwo wathani mũrũngĩrĩru na wathani ataragio tũkwenda kuma harĩ igũrũ nginya thĩ reke tũmũcagũrĩre njamba iria ciĩ kĩama gĩake nĩguo na wathiĩ gũikia kura kũrĩa bunge na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ũkoragwo ũkĩmenya harĩ na consequences kana maũndũ marĩa mangĩũka magubuate na ngĩthiĩ kũrĩkĩria nĩ ngũkwĩra ũũ mũndũ independent candidate ona gwĩciria gũthiĩ bunge akoragwo akĩuga Uhuru wa Kenyatta ũngĩthoma watho wega nĩ ũkũrora wone nĩ kũrĩ koragwo na mĩhĩnga ĩtiganĩte nĩ ta mũndũ umĩte kĩama gĩkĩ anjie gũsupport kĩama kĩrĩa kĩngĩ mũndũ ũmwe tu angĩyumĩria athiĩ atware cira tocio kũrĩa igoti-inĩ ona mũndũ ũcio independent ũrenda gũtua atĩ nĩ arĩ supportaga Uhuru wa Kenyatta ũma nĩ atĩ ndarĩhotaga na koguo wega nĩguo Uhuru wa Kenyatta atungati andũ a Kenya tamu ya kerĩ atarĩ na wagagu rekei tũmũthurĩre andũ a Jubilee andũ arĩa marĩciraga kaũndũ kamwe nake na nĩguo na maũndũ marenda tũhetũkie kũrĩa bunge ndagakoragwo na hahu makĩhetũka and a point of order kadimwe point of correction how auga thutha-rĩ au-rĩ it is not true it's not true niĩ ndĩ bunge independent candidate o kathini-inĩ wa parliament no ũcagũraga mwena ũrĩa gũsupport he supports twĩnao aingĩ mũno ona ta kamwana kamwe ka Mĩrũ karĩo kamwana the youngest Katovu twĩna mwanake ũngĩ ũrarĩ kĩrĩa wa Mount Kenya and you see no na gũkũ Gĩtarĩ and you see I want to correct you tioru ndũĩ ona rĩu nĩ gũkoroka na rĩu-rĩ niĩ ni professor wa kwĩna Jane na Jane akoretwo ekuo when you come as a the independent candidate you decide where you support exactly are you seeing koguo-rĩ hau ndikuwa na right no mwanake aregitĩra nĩ ũndũ wa future yake nĩguo aregitĩra atĩ mahĩtia meho no ngwĩre kĩrĩa gĩgũtũma amwe macinde-rĩ and I'll give you an example ũmũthĩ ũyũ tũraria haha-rĩ moro yothe nĩ mwaki ũrakana moro kĩrĩa Chachang'wanyi Rubago nĩ mwaki ũrakana nĩkĩ kamwana karĩa karacindĩte the youngest boy getagwo Kĩmani the youngest boy kũrĩa
kure gicoka gukinya guku Jacob ro racinditwo ri agatuika niwe wekate wane otigiti. You see, mwanake ucio ngithi independent na raia korwo niwe rendaga ni kuyirwo definitely he will succeed. So there is a hakwati na thina na ikyo je ne ugirete ha maitu o kundu kurai na passion yake kurai no ndu wakuo tani uyo yakuga yo ya morori nie rucio ndigathi Bomas. I will not go Bomas. No. Gathi guku kwa kiama rucine na MP ali angiothe gutetera mwanake ucio tone racindite acoka garwanio kura ciake. I will not go there. Gathi guku gutetera mwanake ucio munyinyi ni urakwa ni gutetera haki na watho ari ori. Thank you muno mheshimiwa. Tutanathi kwa Dr. Tobe tuthikuri mheshimiwa General Kaiyaba. Ni wega muno ni uratutukania wega. Wa mbere ndaigwa mwanake ucio uri acoka uyu ni mwana witu ni ariete mbuke ni kwerekeire ni ngoretwo mbuke 10 years no go muthuri wega ni twitikirire uyu ni ithe ona ndo ndina mwana mukoro na gukira mundu ni atige kuherania ha TV ni andu umahitithie Yesu ni wawaigire never mislead these little ones utiri ugo rathie kuga uhoro wa ma ni ugo mheshimiwa Ngojiri oiga mundu anatuika independent ni mwene o decide kana ndungirwo ati we out of order niki hathira ohoro ria wiho ni uyu arenda angenda Uhuru ile athurirwo thuti ni oje tugo last time Nyeri ni maregire Nyeri county na ni tuonire governor wako ni tuonire senator wako mheshimiwa Mutahi Kagwe na niti governor Nderitu Gachagua gutire andu marako maria president Central Kenya yothe ukirathuria cio ndirahe an example tondu uguo niguo tuhana riu haha mundu atige thurirwo thuti okenathu aretigira ki haha uhoro wa independent ni mundu wa bata muno andu aya mangituika ni mahingiririo hakire handu kana ni mahurwo kwirwo ihi thurira ithuti moigi atiri ona tu hatire bata wa kuparticipate thurano uhoro wa ma ni uguo muthuri aroiga na nikio muthuri tikimani wa Ngoji o ni mutharamaki wa bururi na wendaro akane gukande guthurwo ararora kihoto haria kiagirwo ni kugera ararora uria Uhuru angiona kura Uhuru ekuona kura akenda mundu wo ndangeiga tu andu acio kwanja riu reke ihene gitu kia to ni mwahe chance yakwa ningi tana tuhe horo wa Kiambu ngurenge hanini mheshimiwa uria Nyeri mathurire mathurire atongoria no ritarir maracokirie aria meritwo mathure thuti bururi ingi ni mahitia maronire ni mekire guthura akiama kingi niki maracokirie Dr. Gakuru uria wari wa thuti na ni ngwenda gu correct Kinanji Jane ati kwina murugarugo ithio ti murugarugo ithio tutingiroiga ni turi o haria Uhuru arire ithio ni gucenjia twacenjia muikiria wa njuguma tu no turi he Uhuru o tathuria ithio tutiracenjia turi o hau na kiria tungienda ni Uhuru uria aroka Kiambu akoiga Nyanja ni murata wakwa wa Matangi ni murata wakwa oka tondu turi kwa musafara wake akoiga wate oguo nigetha Wanjiku amuthurire atongoria aria ekwenda gwito Kiambu nigetha njuke hau gwito ni kuru muno na ni mheshimiwa Ngojiri Kimani wa Ngojiri ni taramenya kana no maundu maingi goko gwito Kiambu githurano ni kuyokira yiru mweri 21 kira kiari kia Friday ni ndatongoretie alright na ni ndire muici ona digeya ona ki okay tondu Kinyangai ni aregete among the 10 commandments haya kumbe ithe turona ta kiu kiari ya go test waters kumenyeke haha mwikire hinya haha hati hega kura gwito mheshimiwa aya marathurirwo othe ni meritwo na gutie mundu tari na mbathi cia guthura mundu akorona uratwara andu magithuranaga na kurathurana kuri andu marathurana even 20 50 times 50 ingere igiori getuika challenge to umothe tumana mucemanio munene wa direta andu othe a Kiambu independence na tuigwete maundu mheshimiwa wene turathoma ngoro cia andu koguo reke tutige kurwa ona kio gwete uhoro ucio riganire ni ndikwenda kwaria we put it behind us to focus na githurano kia mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta no ngoro we strong ri tiga gwikwa wikirwo campaign ati na thuti Kiambu thita riri matiguthura thuti meguthura atongoria
na meguthura ni Wanjikũ na koguo tungĩha tuheo ni tutwega na ithuĩ ati turone ithuĩ equal tutuike ithuothe twĩ ciana cia Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta tugĩke haro ta gwitũ kũ nĩ 15% maroimirĩte no andũ magacokera 10 20 50 times mũndũ ũmwe rangi ũrĩa ũrahakanagwo ndiũĩ kwanyu nĩ rangi ona ndũkũnindi ati ũthiĩ wĩthambe ũrahakanagwo ha na weka matoguo ũgathiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ nĩ rangi wa kweherwo hau ona nĩ mata ona tishu ateno wĩthambe ũhoro ũcio ũronekana ithuĩ tũtiroĩ andũ arĩa rĩu twĩnja na tũtiĩkĩrĩtie na kũiya gĩthurano ithuĩ tũroiga ũrĩa wothe kĩrathire twĩna kinya evidence kinya kura ikĩmakwo andũ matarona mũndũ ũmwe akarakara ũkĩmaka ũkona kabugu kagima mundu aramaka ongo ni governor ongo ni senator oguo oiro cio wiho eke tuigwo ni wa Dr. Stanley nake thengi muno ukiona kanya kaga gwicokeria andu ara marakihitukire ni wega ni mutukanio mwega tondu tukiri na athuri makiri no taro mwega ta Kimani wa Ngunjiri atarenda nikio ndauga uyu ni muthomaki witu tondu ndarenda aragia uria kuri ndaramaka narauga ndothe mumire kiharo andu a Bahati muthi mugethe kura no wicio wa Jubilee urokire tondu andu mamenyaga thini wa Mount Kenya region strongholds ona ODM niko kwina thina ati mundu warikia kuona tigiti wewe bunge very wrong in this country na nikio andu matwikite aici na nikio andu marafora bururi nigetha gwakinya hara githurano-ini ukai nomination ukaiga kano kaneana bia na niguo kurathire kenjoke ringi kuri aria marakihitukire metikitie horo wa thuti ati riu no akinya gutire undu ungi ugwika wetereire ona riu angina majirie kurumana tondu riu me bunge tondu marathurirwo na Jubilee ati matigitio kwihita riu matigitio kuhitithio riu mathi makirumaga andu mathi makirumaga Wanjikũ mamurume tiothe nikio twena tiothe nikio twauga tiothe we no akimenya we veteran na nikio ndagwita muthamaki na nie kanuaga kwa gwita mundu muthamaki tiraithi no ukigwa gwitite ni juga nikio njitagwo Dr. Stanley Karanja pakuma na Nakuru Town East kuria gwitu kuna 27% voter turnout 27 na ndakwira turnout irari 10% icio ingi ciothe cirari cia wici ni ngari cirathiururukaga githurano kia Nakuru Town East gitirathire ginya thake ndacio tuku githurano kia hurirwo ginya rucini specific polling stations ukariwa tiriri ni githurano kiriku githurano kia Jubilee thiini wa karatathi ni ndaroriri uguo na gikenio muno ni vision ya Jubilee uria gubangitwo murutire wa Uhuru Muigai wa Kenyatta ndete na nikio ndagutire 250 ni ngikia mbeca ciakwa na investment yakwa ngigura kirori gia milioni 3 ikihura campaign ikiruta wira ucio wothe dia TV na kuria kungi na ngithiginya mashinani gutire media ama doctor in marketing gutire kindu itatomirire na maito wa Thoniri the late mother ndafundithirie kuiya ndigiaire onaki no guku tondu andu mamenyerete ni ma veteran awici makiona ni wega maiye kindu kia magania muno ati nigetha aingira agathiginya mwisho andu ana Ikuru ndamuthaitha nini kura ndiramuhoyaga na thiini wa bururi uyu maundu ni maingi muno twagire kugitira nigetha tukoro tugikura kimeciria na gisiasa tukoro tugithina haria mbere andu aria maraingirire Jubilee ona ODM stronghold niki kwina independence aingi uguo ni tondu wa ungumania uria uraumirire na uici uria urakoragwo na riu mundu ta honorable Kimani Ngunjiri ateithagio ni kwaria ma ona muici agiciria guthii gucora gwake agetigira akamurekera ona ndamugeithe ndamira Mheshimiwa kuona mbere gwaku no guteithagia nigetha andu matikakorwo kuo turauga atia we oko ni rahituke na Jubilee congratulations iyo irari moko kegerio ni giki kia tariki 8 mweri wa 8 nikirenda kuonega kamira ndeketie uria ndiraria